Ũũ nĩ thutha wa wabici ya ACC Warari na nyũmba ya mũborithi ũmwe kũmunda mwaki na gũcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca makĩria nyũmba-inĩ ya mũborithi ũcio ũrĩa kũratuĩka ũmatoro hĩndĩ ya mũtino ũcio. Kiumia ũguo nĩguo tũkorire mwaki na mũthigari ũcio ndarĩ ũndũ kũiguaga yuma ũtoro no nĩ ageririe gũthara na arutwo. Ngiuma thoko tuona mwaki ũgĩakana haha na ngorire atumia erĩ haha twambĩrĩria kuga mbu. Tũgĩtahaga maĩ harĩa tũkĩhũraga nyũmba nĩguo andũ magĩũkire twagĩthara nyũmba na yagĩtuĩka ya kũhora. Nĩ kwahĩa indo nyingĩ mũno tondũ nĩ tuona nginya nguo ciao cia wĩra nĩ hĩu na indo nyingĩ mũno kũu nginya meko na ndũ ciothe. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũgurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio, kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka ĩndĩ gũgĩkwo mwaki ũcio umanĩte na thĩna wa thitima kana ngasi. Thitima ũronania umanire na thitima tondũ ũkiuma thinacara kĩndũ thinacara hau gĩgĩkinya na ndigũkiuga he mũndũ hihi gũkĩrugaga tondũ no aigua hĩndĩ ĩyo ona ngwĩciria mũthigari ũmwe nĩ tũkorire agĩcuria bendera koguo nĩ thitima ũronania tarĩ ngasi kana thitima maũndũ mau merĩ nĩmo maronania tarĩ mo makostire ũhoro ũcio tondũ kamũthũka ngasi nĩ karoneka nĩ kahĩu ũguo ndũngĩmenya kana nĩ ngasi kana nĩ kĩrĩa. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde mũnyinyi wa county commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Rari Agnes Karoki nĩ acokeirie mũingĩ wa mwena ũyũ ngatho nĩ kũnyitanĩra na kũhota kũhoria mwaki ũcio na mĩtũkĩ. Thuthuria nĩ wanjĩrĩirie tondũ ũngĩrora thutha wakwa haha rĩ nĩ ũrona ena maobithaa ma borithi na nĩ twetereire maobithaa ma scenes of crime marĩkia gũka rĩ nĩ magũtwĩra nĩkĩ gĩtũmire mwaki ũcio woneke. Mau magĩthiaga na mbere aikari maugĩte arĩa makoragwo wabici-inĩ icio ro ũndũ ũmwe na maabitha borithi arĩa maikaraga gũkũ makoragwo ũgwati-inĩ wa kũgwĩrwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo thutha wa nyũmba iria mahũthagĩra na ũguo kũria mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kũingĩrĩra na gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ona no Ngai ũmatũragia nĩ tondũ ũngĩthiĩ na haha thutha haha mwena-inĩ nĩ ũgũkora mĩtĩ ĩgwĩte ho na mĩtĩ ĩyo na no Ngai agakĩreka rũhuho ga kweheheria. Mĩtĩ ĩno nĩ very dangerous kũrĩ andũ aya tondũ gũkũ mĩtĩ rĩrĩa kwaira handũ haha mĩtĩ ĩno yahurutwo nĩ kũgwa yothe ĩgũaga. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.